Gacokia ngatho rĩngĩ rũcinĩ rũngĩ rwega ngĩhoka mũthenya waku wa Sunday nĩ wambĩrĩirie ro wega ũmũthĩ arĩ nĩ mweri 2 mweri wa kanana mweri wa kanana rĩu heho ngwĩciria nĩ thiĩte thirĩte kũndũ kũingĩ kũrĩa ikoragwo inyitanĩte kũnyitana Mugathe gukwa Moses Kanyira TV na ithu turaretio wega Ngai no mwega na nitwe Ngai no akumenyerera no guthi na mbere gutumenyerera ona we akumenyerera nigetha Ngai agatukinyanagiria turi no gima mwega wa mwiri na ithu othe turi akenu na hatiri rutanganje omothe ari muthenya wa Sunday riu ndirangetia ndirenda gutwara ihenya buruguto tungetie maria mamotetwo rangi gatheti-ini muthenya uyu wa Sunday muthenya uyu wa Sunday mweri ugo ndakwira ni mweri 2 tukingetie maundu uria maikaire hari ori na kuri ori guku ni kwa Moses Kanyira TV ande ageria gukirora maundu ni maikaire wega nigetha ngorwo undumire message yaku nigetha ngirikia guthoma gatheti ngorwo ngithoma message yaku undumire unjire kuria uri ndarekia gukorwo ndagithondeka uria ngukorwo ngithoma message ciaku riu maundu maikarite mari mega o kwagira koguo ndumira message yaku na unjire kuria uri ndumire guku kwa Moses Kanyira TV na ni hindi turage kiambiriria na tukwambiriria emwe kwa mwana kungetia uria gatheti ya Sad Nation iragikiuga na iragikiuga headline yayo atiriri ni tycoons who fund our politics. Aya ici ni itonga iria ikoragwo ikirugamirira ithurano kana uteti wa guko bururi-ini. Gatheti ino ikauga ati itanga ici itikoragwo na bata muno na itienda gukorwo hihi kiingira maundu ma siasa no ni irutaga kimanjika kinene kia mbeca nigetha thutha ucio igakorwo ikigunika na njira imwe kana iri ingi thutha wa hihi iturwa icio cia uteti na iti icio gukorwo ikioneka. Gatheti ino irakiuga ati itanga ici kana thung'ung'u ici ihuthagira mamirioni ma mbeca thiini wa campaign na igakorwo na ire hinya muno kana ire ni andu mari na hinya muno ona itaramenyekana cihithanitie na kurungu. Itanga ici ni hamwe na gitanga giki kiretwo Richard Gatia ni CEO wa kambuni iretwo Magascope Healthcare and the president of the Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Richard Gatia ni murugamiri munene wa kambuni yetu Magascope ya igi maundu ma ugima wa mwiri na niwe murugamiri munene kana president wa kiama kia wonjoria guko bururi-ini nikio Kenya National Chamber of Commerce and Industry kiama kigi wonjoria na maundu megi ihanda. Na gatheti ino igagitariria itanga ingi iria kuragituika nacio ni ikoretwo ikihuthira kimanjika kia mbeca hari gukorwo ikirugamirira ithurano mwanya. Jimmy Wanjige ni wanaona hau ni umwe wa andu aria makoretwo magituika ni makoragwo makiekema kia udia mbeca nyingi muno hindi ya campaign na kuragituika no wanyitireire na njira nene uria wale vice president George Saitoti uria ningi amunyitagirira ri ari na mbeca kana kioneki gia kurugama giturwa kia president. Johnson Muthama arauga ati Johnson Muthama uria wa finance kana niwe warugamire mundu tukaloza Musyoka wa Wiper ani atikete kuga ati githurano giothe kia president kuma hindi ya wiathi wa bururi uyu ikoretwo ikirugamirwo kana finance kana ikirugamirwo kimbeca ni andu mari gatu. Mundu gwetwo Peter Moga riu kuragituika kwa ihinda riri niwe uthiete na mbere ageretie kunina ndogamano iria thiete na mbere irehete Kenji Muti wari mware kuria mwena wa Kirinyaga ona gutuika ndetikirite kana ndakoretwo agitikira ati imwe kwa imwe gukorwo ni arugamagirira maundu megi uteti no agikiuga atiriri uteti na biashara ikoragwo igitwarana haha kwa haha. Mundu ungi ogwetwo Muho Kenyatta kuragituika ni umwe Muho Kenyatta remain the shadow of his political family. Mundu gwetwo Muho Kenyatta na wa family ya Uhuru Kenyatta kana Jomo Kenyatta akoretwo maundu megi uteti akionekana ari na gukuthutha kiruru-ini no kuragituika ati
biacara iria koretwo gitongora ikoretwo igithie wega riu ni ironekana ni ikoretwo iri na interest ya maundu megie kana level ya kibururi. Niguo ngatheti nauga Uhuru Kenyatta remains in the shadow of his political family, but the astute, judicious businessman has soared in more, not just the family interest, but also at the national level. Kuragituika maundu maria mundu gwitwo Uhuru Kenyatta akoretwo agika mabiacara ona gutuika ndakoretwo akionekana muno utetini baronekana maundu kana ari na hinya ukoretwo uri uthiete no gatherema kinya national level kana ngathi ya iguru ya maundu magi uteti guka bururi-ini. Abubakar Joho riu uyu aumete family dogu ya mundu ugugitwo Abubakar Joho aragituika umete family dogu muno ya kuma kule Mombasa na kuragituika niwe wakoretwo kana niwe wateithiririe thiini wa giturwa gia kuria Mombasa kia governor na kuragituika na family yake kuragituika onake ni akoretwo akihe mbeca kiama kia ODM hari mihango yake ya giteti. Riu mundu gwetwo Peter Muthoka ndakoretwo nake akioneka muno maundu-ini megie uteti no kuragituika ati ni akorirwo ari mo wale mateithiri kiama kia Wiper hindi iria muthama hindi iria Kalonzo muthama mahitanirie mundu gwetwo Peter Muthoka ni wokire na akinyitirira. Ngatheti ino irakionania uria timu ya Arsenal iroire gikombe kia FA muthenya wa ira thutha wa gukorwo ni irahotire Chelsea na bao 2-1 na uguo riu Arsenal iragena kanya itangironire tondu irareketie namba kenda mbeteka-ini cia ligi irathiete thuireire ligi ya Ngeretha guthua ndingironire kinya kamwe ka Europa League no thutha wa kuhota gikombe kia FA magithaka na Chelsea riu muthenya wa ira riu timu ya Arsenal ni kagea na kanya ya guthaka mbeteka cia gikombe kia Europa League kana gikombe kia mabũrũri ma Rũraya kinini kiria kinini kuma hari UEFA Champions League. Undu riu ngatheti ino rauga ati kuhota kwa ni kuigite timu ya Tottenham iragite kanya kau ga kurikia iri namba 5 guthaka Europa League kugia riu ona hahu nene makiria. Ngatheti ino ni ragikiuga riu tugithie feji yake ni ragikiuga Ngatheti ino tukiingira feji yake iragikianania horo wigie maundu megie thogora wa maguta ni rakiona mwendi wa maguta ikauga kuri mahitia mekikire riria mathabu ma komputa riria marathondekaga mathabu kana mathogora ma maguta undu uria riu mathogora ma maguta mathiete na mbere kugumira a Kenya ingi na gukorwo riu ihinda riri mahatiririkite makiria magakorwo mari na ihinda itu ria gukorwo kiota kugura maguta maya matawa ma diesel odo mwe na ma petrol. Na ngatheti na feji yake iragikiuga ati uhoro wigie TikTok app kana gacira app ni gacira uria toy app ni kithiini wa computer hingurira app wagire kuguga hingurira gacira ga TikTok. App ya TikTok riu nithiete na mbere igite nguma guka bururi-ini na app ino igatuika iria yumite kana thondekeirwo bururi wa China guka bururi-ini thiete na mbere na kuyukio muno andu makihuthira tu video tunini turia ni tu video twa second 15 ugakorwo ona no ukiendie kana ukiuga kaundu no kana ukidance na uge kaundu ta kau hari second 15 umwe wale maigete ica ikuhe ni mundu wikaine muno na areke video kia vioja mahakamani kuria session ya KBC uria wetagwo kana aetaga uritwa reke ni Mathias Care no uritwa reke ria guthaka mathako ma ngerekano kana drama ni Machoka Makoha.Makacha riu uragikiugire ati mwakiuga ni ndio kiingira thiine wa tukutuku riu ndakaingira mulikuwa mnafikiria sitaingia kwa tuktuk sahi niko kwa tuktuk no riu ndenda kuga tuktuk arenda kuingira arenda kuga maundu megie TikTok na arekera ka video gake karia thutha wa ndagika nini karakoretwo agatheremeta ta mwaki wa githaka na karereirwo ni andu 24,000 riu horo wa gacira ga TikTok mutaratara kana app ino ya kuma bururi wa China nithiete na mbere kuhemberia thĩ ng'ima na makiria guku bururi-ini.
na riu gatheti no tugethie feji ya gatatu iragitwira ndeto ya Kiahinya professor uroekaine Keno uko anale professor we maundu muno taramu munene muno riu ni areketie gukua kumana na murimo wa COVID-19 mundu gwetwa professor uko arakuire ari no kurwa miaka 56 riu thutha wa gukorwo ni ararigitagirwo thibitari-ini ya Aga Khan hospital guko mucini wa Nairobi kuringana murwanyina niwe Boaz Ole araugire ati arwarire mweri 23 mweri wa Mugwanja ari mucii na agicoka agithie Nairobi kana agicoka agithie thibitari professor oyo arathomithagia university ya Nairobi maundu megie sociology kana maundu ma kimuturire riu aragikuire muthenya wa ira thibitari-ini ya Aga Khan kuria arathiaga na mbere na gukorwo akirigitwo kuragituika mundu ogwetwo uko ambiriirie kon acute illness ni arathite ahinyiririkite na kuragituika riria atwarire thibitari nirio arakorirwo agikuera thibitari-ini ya Aga Khan na handu-ini ha Moses Kanyina TV tugakirogama na family no ihinda riri itu ria mundu ogwetwo Ken uko rirari muthomithania kana lecturer university-ini ya Kenya ya Nairobi tugithie riu na mbere na ndeto ingi makiria niragitwira riu githina gia Kenya na ngucanio ya Kenya na bururi wa Tanzania riu nirikitie guthira riu kuragituikite mabũrũri ma Tanzania ni maria marari na ngucanio hari gukorwo kana hihi kana gutigwo matari maria metikiriku kuingiria thabari cia ndege guko bũrũri-ini na riu kuragituika Minister Macharia riu ni arikitie kwararia na ruhonge rwa ukui bũrũri-ini wa Tanzania na riu makaiguithaniria githagathago kiria kirariho ni kireketie kweherio na riu ngui na ngucanio ndiriho ringi na riu kuragituika riu ndeto iria ndagutariria riu iroka page yuma page ya mbere ya itanga iria ikorwo ikihũthĩra mbeca mama thiini wa gukorwo ikirugamirira maundu megie ũteti ngathĩti ĩno gathi na mbere gukiandika nyingĩ cia itanga ici itikorwo irĩ na bata na itĩ no nĩ ikoragwo ikigeria gukorwo ikuhĩrĩirie system kana wathani kana arĩa maingĩra iturwa-inĩ icio ona gũtuĩka itanga nyingĩ itikoragwo ikienda maundu megie kuonekana ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri ũyũ mbica ĩno tuonania mũrũgamĩrĩri mũnene wa founder wa bengi ya Equity nĩwe Peter Monga no mwena wa ũmotho marĩ na CEO wa kambuni ĩno nĩwe James Mwangi harĩ igongona ihĩtũku Monga kũragĩtuĩka Monga kũratuĩka arĩ mũhari-inĩ wa mbere kugeria gucokania ndundu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩthiĩte na mbere na gũthogothana nĩgetha ĩcoke harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩruta wĩra wega na mũingĩ ũthiĩ na mbere ũgĩtungatagĩrwo tugithie na mbere gukuka riu ni ngatheti ĩno ĩrakiuga page ya 5 ĩragĩtũhe ũtheri wa page ya 8 ĩratwĩra ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Peter Ndegwa riu kuragituika Safaricom aragikiuga Safaricom CEO slap for English Premier League side Arsenal is a way of refreshing even though he is the first to admit that supporting the team requires patience. Mudo wetu Peter Ndegwa CEO wa kambuni ya Safaricom aragikiuga ni fan wa Arsenal ona go support team na go ikara nayo ni kwenda patience na makiria riu wakiona muthenya ta wa ira Arsenal nĩ hotie gikombe thutha wa kuhotererio na karikira bakenda riu aragikiuga ta macambiki arenge Arsenal maturaga na kĩeha riu akiuga nĩ endaga patience no gũgĩciria Peter Ndegwa CEO wa Safaricom hoye wa ira nĩrakenire thutha wa Arsenal kuhota Chelsea na maroya gikombe gĩa FA mũndũ gwĩtwo Peter Ndegwa nĩ interview arekwo na aragikiuga ũrĩa arĩ undu wa kwirutira gukorwo ni kurio kambuni no mitongorie na agakiuga iguaga ati tondu we warehirwo kana mundu gwetwo Michael Joseph ni waugire uke guku thiini wa kambuni iyo na kambuni ya CEO na riu niwe CEO nake niwe chairman uragikiuga atia aragikiuga ni arakena muno ni ukorwo mundu gwetwo Michael Joseph niwe wamunengereire matamu ma gutongoria kambuni ya Safaricom na riu Michael Joseph niwe CEO na akauga niwe chairman wa Safaricom akauga ni agukena muno gukurutithania wira nake akimugweta ta mundu wa bata makiria ona mundu mumadu
na riu guthii page kinya 10 riu gatheti ino kandika kuri jakaracia maitho matune njuru muno ni njuhiga njuru muno cia gwika wikinae na kobanga minyamaro ngurani riu irekereirie maretwa macio gatheti ino kandika imaramarici ni ikoretwo igika ungumania wa kimabũrũri ari hamwe na ici wa miguongo uhoro wa kuhenia andu na kuoya mbeca na njĩra ya maheni uhoro wa kobanga umaramari kana terrorism na mahitia mangita macio na maundu megie ungumania andu acio kana imaramarici ikagwetwo ni hamwe na Abdi Hussein Ahmed uragituika ati niwe urakoragwo ari muthiriti wa Abubakar Mansur Mohammed uranyitire ica ikuĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege akuruhanĩtio na thogori ya wendia wa mĩguongo ungenita maharebo wa Jill na Mahmoud Abdalla kuragituika aya makoretwo magĩethanwo nao thutha wa gutuika ni makoretwo mare muhari-inĩ wa mbere gukorwo magika mawĩkinaĩ mwanya na gwagituika ni makoretwo magĩethanwo kuma mwaka wa 2007 kuragituika imwe cia imaramarici kuragituika ciĩhithĩte o gatagati kao na andu kuria kuragituika igakorwo ikĩhocania itigakorwo ikinyitwo imwe ciacio ni hamwe na kimaramari kingi kana imaramari igwetetwo gatheti-inĩ ni Jeffa Samuel Bakari na Nicholas Mweri Jeffa kuragituika aya marethwo ni ruhonge rwa uthuthuria rwa wetha na kina rwa Interpol na kuragituika ni makoretwo magika maundu megie thogore njũru muno gwati muno ya maundu megie umaramari na wendia wa mĩguongo na riu mundu gwetwo Yagesh Stefani uyo ni kimaramari gia kimabũrũri kuragituika nikio giakorirwo gikirehe skado kana ngukumi ya ciringi bilioni 7.6 ya Triaton kuragituika riu kinyitetwo kure bũrũri-inĩ wa Amerika na kirakirĩrĩra gitigacokio uko bũrũri-inĩ uria kukoretwo gukirikana Jean Emmanuel Marion ni wakuma kure bũrũri-inĩ wa Spain na kuragituika nĩrega ukinya igoti-inĩ rĩa Milimani gucokia thitango cia conspiracy kana mibango ya kuiya mbeca na njira ya gwitagwo false pretense uko gituika na kuiya mbeca na njira ya maheni tugithie riu na mbere tugagithie kinya imwe kwa imwe kinya feji ya 11 na twakinya feji ya 11 feji ya 11 iragitwira love for matatus lorries and 5 officers transfer kuragituika maafitha 5 afirithi aria marari anene afirithi ceceni-inĩ mwanya riu ni mareketie kweherio na kuragituika ni marakoragwo kuhurwo transfer kuragituika ni guko muciĩ-inĩ wa Nyairobi na ni marana ngari cia marori matatu na bikabu iria kuragituika marakoretwo mathugundĩte maundu megie ungumania munene muno kuria marathia na mbere gwikira kobocera huko yao mbeca cia ungumania kuragituika kuringana na kuragituika marua maria mandikitwo na makuhura transfer kuringana na Nairobi Region Police Commander Philip Ndoro aragikiuga maafitha cia 5 marakoragwo makiruta wera kuria mwena wa Kayole Buruburu Makadara na aragikiuga maafitha acio aria gwetete maritwa mao aragikiuga ni hamwe na mundu ogugitwo Nzioka Mumo wa Kayole Police Station, Daniel Kiprop wa Buruburu, Emmanuel Emma Keruvo wa Makadara, Alvin Kadete wa Kayole na Thomas Goe wa Kayole leo maraonekanire kule mwena wa farafara cia Eastland na farafara Kamukonyi na Makadara sub county ko nuko kuratuikaga maretagia heheto kamaretagia ngukumia na leo mareketie kuhorwo transfer handu akuvutwo makigwira tha makahorwo transfer guturwo kuria gutumwo kuraya kana kuria mashinani kana matura-ini aina ni bica gatheti-inĩ ragĩkĩonania gucokia maitho na thutha ni mundu gwetwo Eliud Mwamunga minister wa maundu megie biashara na iganda ararora horo wa nyamu cia guthondeka indo kana raw materials mbere ya kuhingũrwo kiganda gĩa Chloride Metal Battery kiganda gĩa guthondeka betiri na gũkũ kwarĩ August 2 ta ũmũthĩ mwaka wa 1979 gatheti ĩno ĩrathiringithanĩtio kwa ũmũthĩ nĩ mweri 2 wa August 2020 ĩkaringithania maũndũ marĩa mekĩkire August 2 mĩaka mĩhĩtũku gũkũ nĩ 1979
aya na riu ngatheti ino ikiaria maundu mote tinira gikiuga riu ndogo ya mundu to President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ya guthie uguo igithogothane tondu kwa ngatheti na ugate undu uri rambiririe tari kwa kuiguana kwa haraya kwa hota gukorwo gukirehe githagathago riu ndogo-ini ya handshake ya gatagati ka President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni undu wa kire kironekana hari undu wa matigithukania wigie revenue allocation formula kana ugai wa mbeca cia kibururi kuma kiondo gia thirikari milioni 15 bilioni 316 gaturumo ithano kana bilioni 316 na nuthu ureikaga yo mwena wa President Uhuru Kenyatta akiuga mundu agairwo kugayo mbeca 1 man 1 shilling 1 vote 1 shilling kuringana na ingi wa noti ingi kana uraihu wa kundu ndetwana akiuga ati ironeka ntera thogothanire thutha wa mundu gwetwo mutongoria wa ria nini thiini wa bunge ya Senate no mo gwetwo James Orengo riu mo agikiugire President Uhuru Kenyatta na wagire kumenereria tondu aroneka thiini wa ndeto ino na arakorwo akimukirira na njira ndaya riria uhoro wa aria marenda nyamu ino ikorwo ikihitukio kuringana ingi wa andu mahotire na kura 25 hari aria marauga mundu umwe na ciringi mari 22 riu githagathago giki gitangitwo kuonekana kandi gigakorwo githira muthenya wa keri kiumia tuguka riria magacoka itari-ini riu kugeria gwetha kihonia gutikirikaine kana hihi mwena wa ODM na President Uhuru Kenyatta makoma maiguithanirie ati gwetigirwo formula iyo tugithie na mbere no ndeto ya mundu gwetwo ya tani riu ni atete mucemanio wa treasury na kuria guragituika na makoma makiraniria na kinya na dudu ya minister na kaji ya governor na ni maundu megie gukorwo makiriria horo wa kweheria githagathago giki kia mbeca ici cia allocation ye kuri county tondu mbeca ici no kinya riu cietherwo njira ya kuhitukio ingi ya kuhitukio county iguthi na mbere guthogothana tondu gutire mbeca igihitukitio kumana na njukaniriro na ngucanio na iremithia iria iriho hari kuhitukia njira iria formula ya kugaya mbeca icio cia county yagirire gukorwo ikihana na kuragituika tugithie page-ini ya 22 ya utetini ati kuri na ndeto irathie ikiaragio na mihehu mama sas ODM site betro in Uhuru Raila deal mudogo wetu senator mutongoria waria ni thiini wa bunge ya Senate James Orengo arakiuga ati president ndakoretwo akionekana na kuronekana kuri na kaundu ta ODM irabangirwo kana irarerwo kimungunyo nikuo etago betro yo ayoteti nite hari na kimungunyo gioteti gatagati ka Jubilee na ODM kuria Orengo arauga kwa ukorwo kuri handu hihi ODM ihithirwo na turathie mwe kwa mwe kinya feji mwe arauga ne DC tough DC who force school head to shave public without sanitizer kuragituika atiriri riu kurenda DV omwe DV omwe ore wacongeriirie murutani omwe enjwo na kanyoi ni headmaster omwe enjwo na kanyoi the bere ya kanitha andu kanithaini na kuragituika mahinda matene DV ore ari augaga andu makoragwo makimaka muno na metigirite DV gukira mundu ungi wothe former district commissioner Fred Mwango we ni Fred Mwango karogana wake na gataririo na njira nene na Fred Mwango kuragituika ati ri mwene athire kundu kanithaini na athiete kanithaini mwaka wa 1990 Fred Mwango athie kanithaini mwaka wa 1990 riu ni kware na mucemanio wari kuria Ruiru wa kunina ngucanio ciari kuo kanitha-ini wa Ruiru na riria ambiriirie gwetwo andu mambiriirie gwetwo agita elda kanitha magiuka makiaria maundu ma uria marona hari kunina ngucanio yari kuo kanitha-ini no riu uria wambire guka ri agiuka akiuga etagwo ni jetagwo Joseph Mwaura na ti mutheni wa Ngai tondu Joseph Mwaura na ketagwo mutheni wa Ngai aya akiuga ni jetagwo Joseph Mwaura na niye ngoragwo ona iguru ya korwo ndi elder wa kanitha church elder niye ta Joseph Mwaura ngoragwo ndi headmaster wa cukuru no DC amurora uguo akimuria akiona njuire nderu ciake ni nderu ciake ciari cia ikarite ta cia thenge
ici ikarete inyaganete na tijano tacia thenge akeba komwara horera we urauga ore headmaster wa cukuru na uyu niguo wigite Nderu ciaku ni thomete watho ni thomete mawatho ma gukorwo uri na good conduct ni thomete code of good conduct ya murutani negiritie kenge kwire code kana mawatho macio ni magiritie ukona gicurite giki na Nderu ta ici na o hau DC Mwango akira bodyguard kana rangeri yake matengere duka-ini haraka magetha metha kanyoi na metha kanyoi mokire agetindekerio kona-ini mundu gwitwa Joseph Mwaura elder wa kanitha na mundu gwitwa elder wa kanitha the headmaster wa cukuru mwa primary agitwaro kona-ini akienjio Nderu icio haraka akirondaga acoke ringi gukorwo na Nderu ta icio na riu ndeta makiria akiuga kiarutani kianati ni kiarakaririe ni undu ucio na ni kiageririe guthie gikiandikithia cira wa gutwara matena makio ni undu wa headmaster ucio gwikwo matharau ta macio no riu kuragituika ati horo ucio wathirie uguo ukiurana ndeto ĩyo ikihana ta ya kiriganira ya mundu uyu ugwitwo Joseph Mwaura na kuragituika kiama kiu kiana ati giathire giatwarire undu ucio kinya igoti-ini na ugithie kinya kuri attorney general no ndeto iragituika DC ucio uria wari mundu very tough acokire handu hoguo akipromote agituo deputy secretary na njira ya hitho oguko muciini wa Nairobi kinya ria aritaire githie kwa mucii kuri Rongo Migori County ndeto mwaki iyo na riu kambuni ya Kenya Power ni yugite ni gucokerera mubango wayo wa gukorwo ikirora kuria gweketwo thitima na njira itagereire neyo illegal connection na iragikiuga kuria ni makoretwo magithii hathara nene mundu gwetwo Bernard Ngoge murugamiri munene arauga ati connection imwe ciiketwo na njira ya Google na niracungerie mathii hathara aragikiuga kundu kumwe ta kuria mukuru kwa njenga iceri cia mukuru kwa njenga mukuru mukuru kwa njenga na line icio na icagi ingi ni gukoretwo kuri na illegal connection na murango kubwa icagi cia murango kubwa mukuru kwa njenga slums kuria guikaraga na andu merega kurengerwo thitima rini ikoretwo icoketio na njira ya Google na niracungeria mathii hathara na ragikiuga mareka uguo ni ndu wa gukigitira kinya uhoro wa ugwati wa thitima na kundu kungi aragikiuga ni hamwe na Makongeni nyumba imwe kuria mwena wa Makongeni atire rutanganja riu tugagithie imwe kwa imwe ndeto ugwati muno iragikiuga ati raia bururi wa Zimbabwe ni mambiririe kugira miri yao na hitho aria manakwira kuria bururi wa South Africa makamatwara imwe kwa imwe mathika kinya kwao mucii na kuragituika gwika uu ni ugwati munene tondu urwaru imwe maya gukorwo makuite kumana na murimu king'uki wa COVID-19 na riu ngatheti no rakiandika uhoro ungirora ngatheti no page cia mathako ni retired muthaki wa mubira wa volleyball kana wa moko Dorcas Dasaba riu akiuga mawega na mathina make maria akoretwo agereire ari kaputeni wa timu ya mubira wa maguru na arakioneka ari kwao mucii kuria Mitua Village Togeron kuria Bungoma County aikeria mawega na mathina maria akoretwo akigerera thiini wa maundu megie riria akoretwo agithaka mubira wa maguru riu na timu ya Arsenal kugawa muthaki wetu Aubameyang riu ni ahotire gukorwo ikiona kanyaga wa thaka bitika cia Europa League na ni thutha wa kuhota timu ya Chelsea na bao 2-1 gikombe kia final FA Cup riria thakirwo utuko wa ira Aubameyang riu kuragituika rateithiririe Arsenal guthi na mbere gukorwo ikihota gikombe giki rita ria 10 na mana timu ino ya Arsenal na kuragituika aingirire timu ino kuma Borussia Dortmund mwaka wa 2018 raia ni raia wa kuria Gabon aingiria bao 2 ya penalty na wengi arakiingiria na rateithia timu ya Arsenal gukorwo riu ni gathaka bitika cia Europa League tondu riu muhotani wa Europa League ni aheagwo kanya ga guthaka bitika cia tiro rutanganja ngagucokereria haria twambiririe ngatheti ino ya Sunday Nation na haria iragitwira ati
ateti amwe thongongo cia gĩũteti kana itanga ikoretwo ikĩhutania na njĩra nene makĩria harĩ ũteti kana finance ũteti wa bũrũri ũyũ. Na ngĩthoma message nĩgetha ndĩkĩrĩrie we warĩkie kũnyandĩkĩra mũndũ ogwĩtwo Ivas Gaki ndani watching, asante sana. Sun Park 254 TV kabisa. Huyo ni arehaga tabarĩra ya mayũyũ kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV kũrĩa nakuo ndutaga wĩra. Sun Park na cameraman mwaki ũyũ ngĩmwenda oyaga mbica ĩkona ona mĩrora thutha ũcio tale live etagwo Sun Park. Arakiuga atĩ ndiũ kana Sun Park ũyũ tondũ andĩkire Sun Park. Sun Park 254 TV kabisa. Ndiũ kana Sun Park na hale Sun Park ũngĩ okorwo Sun Park wa 254 TV kabisa. Okorwo Sun Park ũngĩ ona enda gũcokeria ngatho akorwo Sun Park ũrĩa njũĩ, asante sana nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ. Parents, good morning everyone. Asante sana Parents ũrĩ kũrĩa mwena wa Ngeretha. Timu yaku nĩ raikirio nje ya Bournemouth na timu yaku ya hau hanyu, usijali. Mr. K, jambo greeting from Belgium. Asante sana kumakula Belgium. Parents lauga uko hau sisi tuko sawa. Alethi nyoka vi good morning. Alethi ni wega muno. Alethi mazitete kwa Alethi Alethi nyoka vi asante sana ndio akonyitana na Moses Kanyira TV. Muthenya wa muthe ni ngukorwo ndikuria gwa Gĩkũyũ TV. Muthe ni ongoragwo ngĩkũrehera tabarĩra ya ciũmbũrana ngakũnyita ũgeni kwambĩria gũthomera mohoro ma thaa ĩmwe kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV. Ndarĩkia gũthomera gwa Gĩkũyũ TV mohoro ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ, ririkana thutha ũcio nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera tabarĩra ya ciũmbũrane, thenga nĩ ciũmbũrane. Tabarĩra ĩkoragwo ĩrĩ mwaki gũguo ndũgathenge ũkorwo ũkĩnyitanĩra naniĩ nĩgetha cikĩũmbũrana, onawe ũkorwo ũkĩũmbũrithania ũkĩonora irũmbũrana hamwe nawe na ũkandũmagĩra message nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩrĩ hamwe na njĩra ya magegania mũno. Nĩ thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ gwa Gĩkũyũ TV ĩgũkorwo tabarĩra ya nĩ ciũmbũrane. Ndĩrenda kuonia ũrĩa igũkorwo igĩkĩũmbũrana haha thutha wa thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ, tabarĩra ya ciũmbũrane gwa Gĩkũyũ TV. Koguo nyitana nani ngũthomera mohoro, ndagũthomera mohoro ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ya ciũmbũrane kwambĩrĩria immediately thutha wa mohoro. Ageni moke ciũmbũrane na nĩ kũmbũrana maũndũ mwanya marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makiumĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na ateti magakĩgĩa kanya ga gũka gũgĩkĩũmbũrana. Koguo nĩ ciũmbũrane. Ũmũthĩ mũthenya wa Sunday nĩ kwambĩrĩria thaa ĩmwe thutha wa mohoro kinya rĩrĩa irĩgera thaa 4 cia ũtukũ. Koguo maũndũ magũkorwo marĩ mwaki na ndũkehere mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera mohoro mwaki tabarĩra ya ciũmbũrane. Na no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri, no ndũmĩrĩri kinye kũgerera Moses mwana wa Kanyira page, nĩ ngũkorwo ngĩthoma message yaku, kana ũndũmĩre kũgerera Gĩkũyũ Television Facebook ya itũ ya Gĩkũyũ Television. Wandĩka Gĩkũyũ Television Facebook unyandĩkĩre ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku, kana no unyandĩkĩre page yakwa ya Moses mwana wa Kanyira. Hatirĩ rũtangaja agũtiga na ngaithi na wendo wa Mwathani Ngai akũrangĩre na kũgitĩre, na tũhoe mũrimũ wa COVID-19 woneke ndawa na Ngai aunine. Andũ macokerere wĩra batarĩ na thĩna, andũ matige gũthiĩ na mbere na gũkua na kũrwara na kũnyarirĩka. I love you them, see check me one, take you again. Tunakupenda tena kwa sana. Tushaone Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria thaa ĩmwe.